Mwaka uyu ona maundu mari marito kuri ya Kenya mwaka wa 2025 urari mwega makiria kuri arimi ya kahua kumana na marihi ma iguru maria maramukirire nayo thahabu njiracokeria riri wayo. Kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria arimi maramukirite marihi mega iri ni kumana na kio migunda-ini. Mwaka uyu urimi-ini wa kahua tutingiuga kurari kuru tondu for one ni twanetwo mbeca njega cia kahua na mbeca iria twaheirwo ni tukoretwo tugicirutithia wira thiini wa mastore maitu bataraisa ni rari kuo koguo murimi wa kahua round ino ni ararimire kahua na njira iria yagiriire tondu indo cia kurima irari kuo store. Arimi magitariria gikeno kiria makoretwo nakio kuona kwa ihinda iraya baratuire mari ngombo cia kahua na muthia-ini marakinyagirwo ni mbeca nini. Mwaka uyu niturakenete muno nundu wa uria riti rumite na thogora mwega na nituretikia na mwaka uyu no gukuma wega nigekuma na thogora mwega. Turia nime hamwe na urugamiri moru wa thaiti nicio iracungiririe murimi ature na thina ona thengia wa kwirutaniria mugunda-ini agitungata kahua gake. Kurima kahua muno tondu resource iria njega biu ingituteithia thaa ici no kahua twara mwena wa mbembe na mboco tukona tutingiteithika riu koguo tuthiete iria ni turima kahua gatheri tutirima macani koguo kahua ni turimite wega biu ona tariu ngirora mugunda no wone riu twirutanirie biu ni twarahura nginya foria tariu kwarite uguo na ni kahua ni kega ni turona tuko tuna crop njega next year. No kuma riria murimi ambiriirie kuramata kahua gake akigia na ugi hari muthire na wendia wa kahua maundu magicenjia na gikeno kiria arimi mari nakio umuthi ni mogaruku sekta-ini ino. Thirikari ni endete guka na kaundu etaga DSS na riria yokaga na kaundu kau ga DSS ithui ta arimi ni twarurunganire na tukithi magoti-ini na tukiregana na uhoro wa DSS na finally ni twahotanire igoti-ini na twarikia kuhotana igoti-ini ni ati riu DSS riu itire ho ni yakuire ona ungirora mitharaba no wone weini na mitharaba ni mibande muno yake tondu already ni mundu mukuo na ni mundu utangiteithia Wanjiku ona banini kana murimi wa kahua. No mwaka-ini uyu thutha wa thirikari kuona uria kahua kagite mbeca gukigia na andu marenda kuingira sekta ino na njira ya kurehe mawatho ma marihi ma imwe kwa imwe undu uria arimi mareganire naguo na guthii igoti-ini makienda watho uyu uteanirio na makihota cira uyu. Mbeca cia thimu-ini ni mbeca itangituteithia tondu no tore ungiheo mbeca cash wikire muhuko ucoke uthi ugure nyama ugure nguo ugure maundu matangiguteithia no mbeca iria ciroka akaunti-ini yaku ni gucibangira tondu cioka cinyingi urimwe na riu nikio turaregire ndeto cia mbeca cia thimu-ini. Mwaka ukite arimi mari na matanya ma mbeca ici kwambatira makiuga thoko-ini cia nanja wa bururi kahua karendio na thogora wa iguru. Mwaka ni marita ritu teta hau kabere-ini kabere mbeca ciari nini no ciari na value siringi ya na hau kabere ni ta ngiri ya umuthi koguo kono tuheo mbeca njega no tukene thaa ici Tungienda magana mathatu kilo imwe na nikira tukavota kumagaya wega tondu akorwo ni uchumite ithwe ona andu a makuru marerwa ngani makuru matikino kiramateithia ngiri igiri wathi shopping itirona kindu koguo maundu me iguru muno. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.